Cihandĩte wega thaa mũgwanja nĩ mĩaraho ĩngĩ ya kerĩ tarĩki 13 mweri wa ĩtano mwaka wa 2025 nĩ ndoka ngũmenyithĩria bũrũri ũregariũra gũceria ituri ciganĩte cia bũrũri tũtambũrũkĩrwo na ngũmenyithie ũrĩa bũrũri woikaire. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndũng'ũ na ndirĩ wiki twĩna Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri na rĩu tũkũrika ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mohoro-inĩ maitũ ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani nĩguo gũthũrima mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa kĩagaĩirwo kamĩtĩ ĩno thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2024-2025 hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma mwaka twerekeire wa kĩgĩna. TSC ĩgĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria inyihĩirio kĩgĩna arĩ hamwe na motungata ma ũrigitani ma arutani. The summarized allocation by program between budget policy statement and the draft estimates and the variance thereof. So if the teacher resource management program in currently and the approved budget of supplementary 2, we are at 355.65 billion. The budget policy statement are allocated 371.63 billion. In the draft estimates, it's now at 377.5818 billion, causing a variance or a positive variance of 5.882 billion shillings. Under the governance and standards program, in the supplementary 2, we are at 1.204 billion. And the PPS are allocated 1.350 billion. But in the draft estimates, it is now at 1.634 billion, which is meaning of a positive variance of 284 million. In the governance and standards of Kenya shillings 284 million will go towards retooling of senior school teachers and the newly recruited junior school teachers on the competence-based education. The reduction of 693 million from the general administration, planning, and support services may affect the delivery of service in the field in our county and sub-county offices. Now, other key areas that are partially or not funded at all include: 1, the medical allocation for teachers, which has been funded at 50% of the current contract sum. 2, group life, group personal accident, and WIBA for teachers has not been factored. That is at the requirement is 3.5 billion. It has not been funded. Then C, the financial requirement for CBA, which is under negotiation, is not yet funded. D, dispensation of discipline cases is underfunded by 49 million. So there will be a challenge in dispensing of discipline cases. Nĩ kamĩtĩ ya arutani TSC ĩgĩtarĩria mendekithia mayo ma bajeti na nĩ ihonge itiganĩte cia thirikari gũgĩthiĩ na mbere kũrũkĩgĩa na cikaro cia mũthemba ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, famĩlĩ makĩria ma 100 mwena wa Dabibi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru marairenja thutha wa nyũmba ciao kwabanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. Kũringana na aikari, maĩ maya marakoretwo makiuma mũtitũ-inĩ wa Eburu na makoretwo magĩthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Aikari aya kuma mwena wa Dabibi kaunti-inĩ ya Naikuru matarĩirie ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mbura nene, gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ marĩa macũngĩrĩirie mũiyũro makoretwo makiuma mũtitũ-inĩ wa Eburu na kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Famĩlĩ makĩria ma 100 nĩ marĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ mũiyũro, kũrĩa rĩu maracũngĩrĩrio kũhoya wĩikaro, ũndũ ũyũ makiuga ũhanĩkaga mahinda kwa mahinda rĩrĩa mbura yambĩrĩria kuura. Kipkunyu imeathirika, hospitali ya Kipkunyu imeathirika na pia shule ya Vision Academy imeathirika. Hizo zote
zaidi ya watoto zaidi ya 2,000 wameathirika kwenda mashuleni na pia watu kwenda kazini kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yanatuzingira. Muyoro uyu ucungiriirie mihango ya mathomo kurugama, aikari magitariria mari na guoya wa gutwara arutwo thukuru amu no mahofanirio ni mai. Hatujalala vile hata inataka nyesha saa hii, hatujui tunaelekea wapi. So tunaomba usaidizi kwa serikali yetu ya kaunti na serikali yetu yote watusaidie. Maji haya yanaelekea mto wa Lake Naivasha. Kwa hivyo kuna njia mbili. Njia ni kutoa mchanga na ya pili ni kujenga culvert, box culvert na pia ambazo zitadumu. Salim Narokora ni umwe utungitio hathara nebura ĩno kuona mahiũ make o ũndũ ũmwe na irio iria arahandĩte nĩ irĩkĩtie gũthererio nĩ maĩ. Mũtino ũyũ akiuga ũramũhofanĩirie aterĩgĩrĩire. Kuku yenye inalalia mayai imebebwa leo, mapaka imebebwa, kila kitu ya chini libebwa na maji. Chochote ambacho kilikuwa kimepatikana nje kimeenda. Kwa hivyo tunaomba, tumejaribu vile tuwezavyo hapa kwa leo, lakini kikuja kwa kazi tunaona bado inatutisha. Ona kuri uguo aikari mahoete atongoria kumateithĩrĩria na gutabania mubango wa uria mai maria marauma mutitu mangionererio kundu kungi niguo gwithemana na hathara iria ingiyumiria mbura ĩngĩthie na mbere na kuneneha. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tugakihoka thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ gũkĩhiũha nĩguo hatigakĩgĩe na hathara makĩria. Igoti rĩa Eldoret nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda mĩhang'o ya kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka mathirĩ marĩa mũtaratara wa NHIF ũrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte na ĩrĩa yombirwo nĩ minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩte thutha wa Akenya na kwandĩkithia cira igoti-inĩ makiuga kamĩtĩ ĩno yombirwo mũgarũ na watho na ũguo ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mathirĩ maya na waragania. Na tucoke kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kũratuthũkire gĩcanjama mũthenya wa ira ikombe-inĩ rĩa irio nyũmũ rĩa NCPB kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa arĩmi a ngano kuma Nakuru na Narok mararũrũnganire na marahinga rĩingĩrĩro na iumĩrĩro rĩa ikombe rĩrĩ magĩtetia kwaga kũrĩhwo mbeca ciao cia ngano iria matwarire ikombe-inĩ rĩrĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Arĩmi aya maugĩte minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ amerire mbeca ciao magakorwo marĩhĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 no rĩu gũtirĩ marĩhi mamũkĩrĩte. Wangui wa Mũirũrĩ harĩ na riboti ĩno. Watoto wamefukuzwa shule, tuko na shida kubwa. Thutha wa arĩmi a ngano arĩa matwarire magetha mao ikombe-inĩ rĩa irio nyũmũ NCPB rĩa Nakuru gũkorwo metereire ihinda rĩa mĩeri 2 kũrĩhwo mbeca ciao, rĩu maugĩte ciigana nĩ ciigana matigweterera rĩngĩ. Arĩmi aya arĩa nĩ a kuma Nakuru na Narok mararũrũnganire nginyagia ikombe-inĩ rĩrĩ marĩ na matũkũya nĩ gũcerithĩrio mbeca ciao kũrĩa marahingire rĩingĩrĩro na riumĩro rĩa ikombe rĩrĩ kwa ihinda iraya. Arĩmi aya matetetie thia wa kũrĩhwo mbeca ciao thutha wa gũtwara makĩria ma ngunia 300 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, makiuga minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ amerithĩirie mbeca ciao ciothe nĩ ikũrĩhwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 no rĩu tiguo. Sijui ngano inasikia inatoka wapi, inakuja inauzwa kwa bei ya chini. Sisi tunaleta ngano yetu hapa, hata fadhali waturudishie ngano yetu, turudishe mahali tunaenda kuuza. Hata fadhali tupeleke twende tupime na magorogoro. Badala watu kae hapa, tunaona matrela ziko hapa nyumba yetu. Raha Premium, hawa ni watu, hii ni kisiagi ya raha na tunaijua. Hawa ndio wanauza wanasiaga ngano mingi sana. Zinakuja kuchukua ngano hapa kila wakati. Pesa iko wapi? Arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhwo mathirĩ mao mothe na rĩu maya gũthĩnĩka makĩria rĩrĩ merekeire kũgetha rĩngĩ, amwe makiuga makoretwo na ngombo mabatie kũrĩha. Tunaomba President Ruto ukuje utusikie sisi wakulima. Sisi ndio tulimchagua
na tukamchagua na tukampea kula akituambia atatengeneza mambo ya kilimo. Sisi tumeisha. Mimi roli yangu imechotwa. Sina roli, sina shamba, sina nini, nimeisha kabisa. Isaac Mwangi kuma mwena wa Mau akiuga we atwarite gunia 1,200 cia muigana wa shiringi milioni 3.2. Nilimwaga gunia 1,200 hapa, ambayo ni kama milioni 6 za pesa za Kenya kulingana na ahadi ambayo tuliahidiwa na CS wa agriculture. Sasa hizi kupeleka watoto shule kulikuwa ni shida kwetu, tatizo kuwarudisha kwa sababu hatuna hela. Kulima mimi mwenyewe sijalima shamba. Sijatayarisha shamba langu, sina pesa. Sisi tumekuja hapa tunataka manager mahali tulileta ngano yetu hapa kwa Sirio ya Nakuru. Atuambie ngano yetu bado iko hapa ama bado kama iliuzwa pesa ilienda wapi? Hatuna mambo mingi tunataka kujua, ni hiyo tu. Na tuambiwe kwani minister alitudanganya ya kwamba tulete ngano hapa na tulikuwa tunaomba storage tulikuwa naye nyumbani, ilikuwa ngano imetusumbua na tukashindwa tutafanya namna gani. Heri hata tungeuza hiyo bei ya katikati kuliko kuwekwa miezi 2 kama pesa hatujapata. Samuel Batia akiuga we atwarire gunia 250 cia muigana wa shiringi milioni 1.3 iria augite angikorwo ndekurihwo NCPB imucokerie magetha make. Sisi tulifuata agizo la minister. Alisema wakati tuliandamana sana, tukasema hatuna soko ya ngano, wakatuambia tulete ngano serious kwamba tutalipwa. Wakati tulikuja tukadeliver, hakuna kitu ingine sasa tuko nayo isipokuwa hii makaratasi. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wangui wa Muiruri. Ngatho cia mwanya wa Wangui wa Muiruri na turi o kaunti-ini ya Naikuru. Ciiko cia ciana cia thukuru kwiruta muoyo no irathie na mbere na kuongerereka mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, na iria nyingi ciacio irakuruhanio na mathina ma kifamily o undu mwena uhuthiri wa dawa cia kurefia. Kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku ciana 10 ni ciarutire muoyo thutha wa haranio gatagati kao na arutani kana aciari. Anyiti itemi matiganite makienda undu uyu urorwo na kinyi niguo kugiriria ciiko ici. Wongerereku wa ciana cia thukuru kwiruta muoyo mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru no ithite na mbere na gutumura hahu kuona ikoretwo ikiongerereka o gwakia. Kuringana na Lydia Jegolia ni mutafariri wa ugima mwega wa meciria kaunti-ini ya Naikuru, ciiko ici iraumana na mathina ma kifamily o undu umwe na uhuthiri wa dawa cia kurefia. Mental illness cuts across. There are those conditions which affect the young children. There are those conditions which affect the adolescents and the youth, and there are those conditions which affect the elderly. So it cuts across all age brackets. Because the children, we call them neurodevelopmental disorders. They only affect children. Yes, when you come to the youth, on that, sometimes you can say they are more affected with the substance use than the other group. Mwena-ini wake, Jamila Angela uria ni murugamiriri munene Golden Life Recovery Center ni orite thirikari irorekere thogora wa kurigita mirimo ya meciria mathibitari-ini kuona andu aingi mari na mathina maya no makaremwo ni guthie gwetha motungata ma urigitani ni wagi wa mbeca. Suicide in Kenya is not a criminal offense because we actually acknowledge that suicide is a disease, mental health is a disease. So suicide, we are supposed to those people to help them. They are not arrested anymore. And even if people call police on someone who's attempted suicide, they don't take them to the cells anymore. They're supposed to be taken to the hospital. And even those who don't know, maybe they take them to the cells. So when such a case is reported, they are normally taken back to the hospital. So no one is being arrested. Anyiti itemi matiganite maugite kwaririria mathina ma kimeciria kuri muingi no guteithiriria makiria hari kunina thina uyu o hamwe na kurutithia wira watho wa ugima mwega wa kimeciria gatagati ka mangi. It touches every household and every home in our country. It is real and people need to come out and be treated. The ones who are in depression, they should go and seek help. I believe first by enacting decriminalizing suicide, that was a plus in the government. We have the mental health bill. Currently we have the counseling and psychological board, which regulates the psychologists and the counselors who are working in the mental health field. Kitu inachangia, it's all about drugs. Drugs imekuwa escape route for many youths,
especially the ones who go searching for jobs and maybe they find challenges, or back home kuna challenges, they learn into drugs. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. No itinandĩkithia gĩkuũ kĩa mwana ona ũmwe ikuĩrĩ ihanĩkaga atumia makĩheo ciana mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ warĩ kũringana na ndariri irekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Atumia makĩria nĩ makoretwo makĩgĩra ciana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũkĩringithania na hau kabere. Mwandĩki witũ Kiambu wa Kiambu Matthew Ndung'u arĩ na riboti ĩno makĩria. Ciana 850 nĩo maciarĩirwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ Kiambu mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. Ingĩ 349 igĩciarwo mweri-inĩ wa ĩrĩ. Gũkũ ingĩ 412 igĩciarwo mweri-inĩ wa ĩtatũ. Nĩ namba yongerereketio ũkĩringithania na hau kabere rĩrĩa ciana nyingĩ irakua igĩciarwo kumana na motungata matarĩ makinyanĩru thibitarĩ-inĩ, ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina aratarĩria. Thibitarĩ citũ kana laboratory citũ ciĩna thakame ya kũigana ya o mũndũ wothe ũngĩkorwo abatairio nĩ thakame, na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũngĩgĩa ũgwati abatare thakame tucoke tutuĩke gũtirĩ na thakame. Kũringana na ataaramu ũrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya atumia arĩa maraherwo ciana thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ yongererekete, ũndũ ũrĩa magiritanĩtie na kwagĩra kwa motungata ona thengia ya thibitarĩ cia Kiambu gũkorwo igĩthondeka arwaru kuma nja wa kaunti ĩno. Tũtikoretwo na gĩkuũ kĩa mũtumia o wothe nĩ ũndũ wa complications cia either gũkorwo mũritũ kana akĩheo mwana. No ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana gũkũ thibitarĩ ya Kiambu, tondũ ĩrĩ thibitarĩ busy na ĩribaro, rĩngĩ atumia nĩ mokaga macereirwo na rĩngĩ makaribaro kuma thibitarĩ ingĩ gũcereirwo. No mwaka ũyũ tũtikoretwo na gĩkuũ ona kĩmwe kĩa mũtumia mũritũ kana mũtumia akĩheo mwana, na nĩkĩo tũgũcamanĩtio ũmũthĩ nĩgetha tũkũngũĩre ũndũ ũcio, na nĩgetha ona twĩkĩrane hinya atĩ ona mĩeri ĩno ĩngĩ ĩroka na mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka nĩ tũkũiga rekondi ĩyo. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atumia matiganĩte kuma Kiambu arĩa makenereire kũgacĩra kwa motungata mathibitarĩ-inĩ, makĩria guoka nĩ gũteithĩrĩrio kũheo ciana. Ndĩna mwana wa mbere ndagĩrĩire gũkũ, no ũyũ nĩ wa kerĩ ndĩrokire kũgĩra o gũkũ, nĩ tondũ rĩrĩa ndokire rĩa mbere mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndatugirwo wega na services ciao ciarĩ cia mwanya, na rĩrĩa ndamenyire nĩ mbuĩte mwana wa kerĩ ndĩna wiki 9 nĩ ndokire tondũ nĩ ndarĩ na ruo kũgũrũ na nĩ kwaimbĩte. Mathima makĩnjĩra he cindano batiĩ gũthecwo na ndawa batiĩ kũnyuaga nĩguo mũrimũ ũcio ndũka-affect mwana. Thibitarĩ cia Kiambu ikoretwo ikĩamũkĩra arwaru kuma kaunti ingĩ ta Nairobi, Murang'a, Machakos, Kirinyaga, Embu na Kitui. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tukiuma Kiambu tuthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ hinyĩrĩirio ĩige keheri-inĩ kĩgĩna ya gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũramata ndemu cia mũingĩ nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ ma kũrĩma. Makĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Mũng'etho mwena wa Kĩrĩita, aikari, athaitĩria marĩa matũrigicĩirie na atongoria maugĩte ndemu makĩria ma 60 iria cienjirwo nĩ mũkoroni ciatiganĩirio ona thengia wa gũkorwo irĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũcirigicĩirie. Thĩna wa wagi wa maĩ matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa nĩ thĩna ũkoragwo ũgĩthingithia ikĩro cia ũrĩmi na gũcũngĩrĩria mũingĩ gũtũũra mahatagĩrĩrio nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda. Nĩguo kũgeria kũhũrana na moritũ maya nyiti itemi matiganĩte hamwe na mũingĩ ũrahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na honge ingĩ kũnyita itemi rĩa kũramata ndemu cia maĩ na njĩra ya kwĩya tĩri na gũcirigĩra nĩgetha aikari arĩa mairigicĩirie mahote kũgunĩka nacio. Nĩ tũkoragwo tũkĩona maĩ andũ mbari nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkũ gũkoragwo kwagĩte maĩ nĩ kwaraga riũa. Rĩu nĩ wega ĩngĩirigĩrwo no ĩtũteithie makĩria ya ũguo na thamaki ici tũhotage gũcitwara kũndũ kũraihu angĩkorwo nĩ tũgũcirigĩra. Haya, tena mĩtĩ ĩno itũ nĩ muona nĩ mwatũrehere mĩtĩ
nĩ tũkũirigĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ mbũri kana ng'ombe, na tũgĩe na handũ harĩa ng'ombe irĩnyuagĩra. Maugĩte ihinda ta rĩrĩ ndemu ici cihũire maĩ ma mbura na mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra tĩri hamwe na kũmũrĩka andũ kĩũmbe arĩa megwatĩire mĩgũnda ya ndemu ici. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria youth aitũ na korwo nĩ mbeca cioneke, nĩ tũkoretwo na ihoya inene mũno rĩa kwenda youth aitũ me involve no horo ũyũ wa climate change, tondũ youth nĩ ũthiaga na mbere wega tondũ nĩ gũkũra marakũra. Ithuĩ nĩ kweherera tũreherera na tũtingĩenda wĩra ũyũ tigwo ũtarĩ nene. So nĩ tũrama encourage mũno na njĩra nene me involve na wĩra ũyũ, na to mũthĩ mũngĩrora twĩna youth aingĩ biũ. Maabitha kuma KICC ũnyitanĩri na MCA wa gũkũ Kereita Mĩrika Wanjirũ makĩaria thutha wa kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ, meranĩire gũteithania na mũingĩ na aramatia marĩa matũrigicĩirie na njĩra itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndemu ĩno ya Mũng'etho nĩ ndemu ĩtũrĩte haha mĩaka mĩingĩ mũno kuma hĩndĩ ya colonial times, nĩ one of the colonial dams iria ciarĩ cia tene, na ndemu ĩno nĩ njega tondũ ĩkainĩ 40 na ndĩrĩaiywo. Unfortunately ndĩrahotete gũkorwo ĩgĩteithia andũ mũno tondũ no ng'ombe na mbũri ciranyuaga maĩ, no rĩu nĩ tũhotete gwĩciria atĩ ndemu ici citũ cingĩteithia community atĩa. Apart from kũmahe maĩ ma ng'ombe na mbũri na mahiũ, nĩ atĩ ũngĩ mangĩhota gwĩka nĩgetha ndemu ici citũ cithiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Magi maingĩ no ririkana Facebook nĩ Kameme TV Kenya, o ũndũ ũmwe na YouTube Kameme TV Kenya. Orerorera Kameme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the hearts of empire.